Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Hena maũndũ maingĩ mombũkĩte about Uhuru gũcemania na Ruto, and it was like a handshake, but still warĩ ũndũ wa kawaida tondũ sitting president nĩaceragĩra former president. Kĩnyambie na ũndũ ũyũ that ona Uhuru anyitane na Ruto, andũ matigũcenjia meciria mao. The fact will remain, or the fact remains, manyitana, education system ndĩnacenjia, SHA ndĩnacenjia, thogora wa mũtũrĩre ndũnacenjia, na maũndũ marĩa mekuo marĩa mahinyĩria mũkenya maticenjetie. That's a fact. So andũ kuga atĩ tondũ Uhuru nĩanyitana na Ruto, ona mangĩnyitana andũ gũthiĩ kwĩ Ruto itakuwa ngumu sana. Now, ndeto nĩciumbũkĩte atĩ aruna a Uhuru, thutha wa Uhuru gũcemania na Ruto, aruna a Uhuru nĩmekũheo iturwa. Wambũgũ Ngunjiri ũrĩa warĩ MP wa Nyeri Town nĩye acĩte ndeto ici na akauga mũndũ ta Mutahi Kagwe nĩegwĩkĩrwo thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Ruto ĩtagwo political something consensus, na atĩ nĩ kũ make power balance between Ruto, Raila and I think Uhuru, kũ make power balance. Acoka akongerera akauga atĩrĩrĩ, o ta itugatis mwena wa Rigathĩ wa Gachagua no mekwenderea gũfight, no mekwenderea na siasa, no mekwenderea kũhũra siasa ciao kama kawaida. Now, what does it mean Ruto kũrehe andũ a hakuhĩ kana aruna a Uhuru thirikari-inĩ? What does it mean? What does it mean Ruto nĩarehire mũndũ gwĩtwo Kindiki, aicoka rĩu arehe aruna a Uhuru? O nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ itanya rĩa kũgeria kũgayũkania Mount Kenya, nĩ itanya rĩa kũgeria kuha Mount Kenya. Remember, arehe aruna a Uhuru tondũ nyina Lee Kinyanjui nĩagwetetwo, arehe Mutahi Kagwe, Mutahi Kagwe rĩu ekũingĩra ground mwena wa Nyeri kwambia gũtetera Ruto in case arehwo. Uhuru no hakia Gatũndũ, ũthiĩ Kindiki nĩ wa eastern part of Mount Kenya region. Nĩ kũgeria kũgayũkania Mount Kenya, nĩ kũgeria kũrehe Mount Kenya gũkorwo na mũgayũkano fulani, to Kindiki e thirikari-inĩ, Uhuru e thirikari-inĩ, Gachagua noe atarĩ thirikari-inĩ, na arehe rĩu aruna ao thĩinĩ wa thirikari magerie kuha andũ a Mount Kenya region. But andũ a Mount Kenya region nĩ mekũingĩra thĩinĩ wa box ĩno? That's the biggest question. Tondũ ũngĩrora ĩyo nĩyo kandi ĩrĩa ĩgũthakwo in case makĩingĩre ũguo Wambũgũ arauga nĩ kũgayũkania Mount Kenya. Uhuru ahũranĩte thĩinĩ wa thirikari, aruna ake marehwo na athiĩ Kindiki thĩinĩ ũguo kuona kũrehe Mount Kenya mwena-inĩ wake igetha one nĩ kũgayũkania Mount Kenya kana akona kũrĩa thĩinĩ wa Mount Kenya. Fact is, Ruto trust Raila, nĩakinyĩte handũ akambia kwaga trust na Raila, nĩakinyĩte handũ demands cia Raila cigathiĩ igũrũ mũno, nĩakinyĩte handũ Raila akona nĩamũtindĩka mũno, nĩkĩo arageria gwetha kĩrĩa ũteithio kuma kũngĩ. But will all this change the mind of Kenyans? Must go, must go. Kasongo yeye Molina Ngai, Kasongo yeye Molina Ngai, must go, must go. Reke ndĩmũhe itũmi cigana ũna nĩkĩ ndauga ũguo. Ruto ona arehe andũ arĩa ekũrehe, the government
yage kurutira akenya wira, it will remain the same. Gutire confusion ikweria kurehe na ndekugayukania andu ona Kenya, kweria kurehe andu igetha makamunyita guoko na gutire wira arutite. Tutire enzi iria andu makuagwo wana, tu enzi ingi na andu aria mathi wikia kura ni andu ogi, ni andu marona uria kuhuana, ni andu marona ti kwega, ni andu marona uyu mundu anaingira second term ndegututeithia, ni andu marona gutire wira murute. Ena gibarua kinene muno, gibarua kiria enakio ni kinene muno, gibarua kiria enakio ni kinene muno muno muno, tondu utire wira arutire a Kenya na akorwo ndarutire a Kenya wira then you can dagi confuse a Kenya meciria kurehe andu agiciria ati riu ni makamukiria kura na ndarutite wira. Fact, unokorada broad based government, inclusive government ina kila mundu na ndarutire andu wira, that's nothing, that's nothing. Ifaki ahurirwo mwaka wa 2007 before thirikari ya nusu mukate ahuragwo na maswala ma ukabira, no wira mundu witwa Kibaki ni arutite wira pio, economy yari sawa, free education ni aheanite everything, but okira kuhura maswala ma tribalism no wira ni arutite. So uyu ahuana ta thirikari ya inclusivity kurehe kila mundu, no arahe kila mundu, but still you have done nothing to Kenyans. Will it work? Do you think andu makamwe, you see, do you think andu makamwe kura? But still gutie hingo andu othe vigogo magicemania handu hamwe na maiguane ati Uhuru, Raila, Ruto othe kila mundu na demands ya nati, but I sense ni andu ya kuhuana na ground yore huana Uhuru no ukaruta statement ingi na hihi ngeciria kauga mundu akiingira thirikari-ini araingira wika, no tita ati kuruhanio nake, but still no gina mena the agreement, no gina mena maundu mao maraririria, no gina hena maundu mao magiko makio weka no ni ngora maundu manyu ni ngorora, biashara ni ngorora, and so and so on. That's how things are. Na hizo ndizo kadi zenye huwa zinapigwa. Anyway, ngone go ikarete katwa tu ni yago ikaraba, ladies and gentlemen, but it is what it is, but must go, must go.